Aku ini wanita gigi. Audio Jungle. Nidako gaivia mwiroreri wakwa. Hamari toa jitaguo Njoroge wa Thuraku kana Njoroge wa andu othe. No ria muwe ni njiarirwo guku. Na ndire ndakorwo na waganu o wothe, ndire ndanyitwo na corruption. Na nikio ndoka ndinyihitie, ndemena ndeagira kiene, ndetungumania thi, ndeagira kiene biu, ndecokanĩrĩria gakona-inĩ kamwe, ndemena na nderuma, ndakũhoya kura yaku. Kĩrĩa kĩratũma ngũhoe kura yaku, nĩ gũkorwo niĩ mwanjagũra na mũndũ arĩ kũrĩa mbunge. Maũndũ marĩa ngũmũrehera gũkũ mũtirĩ muona. Nĩ tũgũthondeka bara citũ, tũrore anake na airĩtu, na tũrore nginya aciari. No toguo ndamwĩra ndĩmũririkane, ndoka ndĩnyihĩtie, niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ, ona mũngĩũria itũra igima, niĩ hatirĩ mũndũ tũrĩ twahĩtania. Nĩkĩo ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũhe kura yanyu, na mwahe kura rĩ, nĩ ngũmũrutĩra wĩra. Njĩtagwo Maina wa Thuraku, ndirĩ maũndũ maingĩ, nĩ ndakũhe tarĩki icio 9, mweri wa 8, mũgathiĩ mũnjikĩrie kura yanyu, na nĩ ngatuĩka wa kũmũcokeria ngatho. Nĩ ndenyihia mũno, nĩ ndamũhoya kura yanyu.